Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gwane thaa imwe gatigarĩre ndagĩka 23 mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa gatano na tũkarora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti nĩ gatarĩria ũhoro wa menya marĩko na kĩgĩko kĩa arwaru nĩ makoretwo mena ruo matarĩ na mũndũ wa kũmarũmbũiya. Ngathĩti nĩ ĩraria ũhoro wa patients abandoned na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa arwaru matigĩtwo ruo-inĩ rwao marĩ o ikarigitani nĩ makoretwo me mũgomo no rĩu maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria tondũ mandagĩtarĩ onao nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩingĩrĩra mĩgomo ĩno. Kũingĩ andũ mararĩ na ruo maratigĩrwo ro ũguo, angĩ maragacokorokithio, angĩ maratindire raini-inĩ matarĩ na mũndũ ũramarĩria. Na ngathĩti ĩno rĩga kaunti-inĩ ithatũ maũndũ nĩ maronekana marathiĩ na mbere na kwĩha maũndũ nĩ magĩthũkire na magathũka mũno thĩinĩ wa kaunti ta icio ithatũ. No maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekanga kũndũ gũtiganĩte kwa ihinda rĩu, na rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, RSF weapons trail. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa RSF itoi cia kũrĩa bũrũri wa Sudan ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra matharaita na matharaita maya kũratuĩka atĩ mageragĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa jambo na kĩũndũ gĩa gũthũkia mbica ya kĩbũrũri, mbica ya bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma kĩmabũrũri ĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩrahotomio nĩ kĩũndũ gĩkĩ. Kenya nĩyo ĩrateithĩrĩria kũhuhĩra ngũĩ iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, tondũ Kenya nĩyo ĩrateithĩrĩria RSF gũkorwo makĩgwatĩra matharaita maya kũratuĩka matoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan mahithanĩtio tarĩ ũteithio wa kĩmũndũ. Na riboti ya UN ĩkoiga matharaita maya makoretwo makĩgerio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Nĩ ngũka nĩ gũgũtaria ndeto ĩyo ngathĩti ya People Daily. Why Kenyans are becoming poorer. Ngathĩti ĩno rĩga Kenya no gũthĩna marathĩna, Kenya no gũthĩnĩkana marathinĩkana. Ngathĩti ĩno rĩga namba ya Kenya arĩa me ũkĩa-inĩ mũrikĩru, andũ arĩa marathiĩ na mbere gũtuĩka gũtirĩ handũ marahota kwĩhota, andũ mena mathĩna na nĩ mathĩna manene mũno nginya thĩna wa kũremwo nĩ kwĩhũnia. Namba ĩno nĩ kuongerereka ĩrongerereka. Marongerereka nĩkĩ? Gũciara tũkũrora maũndũ macio baadaye. No macio nĩ mameka ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto cia ngathĩti ya The Standard maũndũ maya megiĩ matharaita ma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Ngathĩti ĩno rĩga rĩu mbica ya Kenya ta kĩhumo gĩa thayũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro. Mbica ĩno nĩ ĩgĩte ndaka nĩ ũndũ wa riboti cia UN na oho kĩrũgamo gĩa Kenya ta bũrũri mũthingati thayũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtio nĩ ndũmĩrĩri ikoretwo ĩkĩrutwo nĩ thirikari ya Sudan, na riboti ingĩ ikoretwo ĩkĩrutwo nĩ ataaramu a maũndũ ma kĩũgitĩri. Riboti ya thiri ĩrĩa yaneanĩtwo kũrĩ kanjũ ya ũgitĩri ya UN kũrĩ Januari 15 mwaka wa 2024, na riboti ĩngĩ nayo yacokire kũrutwo nĩ thirikari ya Sudan mweri-inĩ wa gatatũ nĩ ihithũranĩtie maũndũ maritũ megiĩ bũrũri wa Kenya na maũndũ mathũkanu mũno ma ũrĩa Kenya gũtuĩkĩte atĩ nĩkĩo gĩcukĩro kĩa mĩrigo ya matharaita marĩa maracoka gũtuĩka nĩ marahũthĩka njũragano-inĩ bũrũri-inĩ wa Sudan. Riboti ĩno nĩyoiga na ĩgatarĩria ũrĩa iharo cia ndege na airspace kana rĩera rĩa bũrũri wa Kenya kũratuĩka atĩ gũkũ nĩkuo kũrahũthĩka gũtwarĩra Sudan kana gũtwara matharaita bũrũri-inĩ wa Sudan, gũgĩtuĩka atĩ mĩrigo ĩno ĩragererio bũrũri-inĩ wa Kenya ĩroka yumĩte Abu Dhabi na atĩ yothe nĩ mĩrigo ya matharaita magũthiĩ kũhũthĩrwo nĩ itoi cia RSF. Kwanja kĩrĩa kĩrathũkia mũno nĩ riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ nyũmba cia kĩmabũrũri cia mohoro ĩno, kana ici nĩ nyũmba ikoragwo na riboti cia intelligence, na aya nĩ makoragwo moĩ maũndũ megiĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na riboti ĩno rĩga atĩ ndege ĩrĩa yarĩ na pilot wa Kenya ĩrĩa ĩrĩga kwambũrĩrwo kũrĩa Sudan, atĩ ĩno nĩ ndege yaihũrĩte matharaita marĩa mathiaga kũhũthĩrwo nĩ itoi cia RSF. Riboti nĩ ĩroiga atĩ ndege ĩno yakuĩte suicide drones kana ciũmbũki cia gwĩtũthũra, nĩ yakuĩte rithathi na ĩgakua nduthũki na mĩtambo ya rĩnda, na kũratuĩka indo icio ciothe ciaheanĩtwo kuma kũrĩa UAE na ciathiaga kũhũthĩrwo nĩ itoi ici ciĩtagwo cia RSF. Maya mamwe nĩ maũndũ nginya me riboti-inĩ cia intelligence iria ikoretwo ikĩrutwo nĩ thirikari ya Sudan. Ĩno nĩ thirikari ĩgĩte atĩ mbara cia Sudan irarũithio nĩ bũrũri wa UAE, na riboti ĩno nĩ yakinyĩte handũ ĩkagweta president wa bũrũri wa Kenya William Ruto na njĩra thũkanu mũno. Riboti ya Sudan nĩ ĩroiga atĩ RSF kũratuĩka atĩ nĩ marenda kwanĩra kana nĩ makĩanĩrĩire thirikari ya kando atĩ nĩgetha UAE ihote kũmahe matharaita marĩa tu mabatiĩ gũkorwo makĩheo thirikari kinyi, andũ arĩa metagwo itoi he matharaita matangĩhota gũkorwo makĩamũkĩra. Na riboti ĩroiga atĩ aya maroiga rĩu nĩo thirikari nĩgetha makorwo makĩheo matharaita marĩa makoragwo atĩ no mũhaka maheo thirikari kinyi. Na ti ũteithio wa maũndũ maya mothe nĩ ũteithio ũkoretwo ũgĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa RSF maraheo nĩ president wa bũrũri wa Kenya, President William Ruto. Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩkana ndeto ici ciothe, no wĩira wĩho wa kuonania ũrĩa Kenya ĩtokoyanĩtie thĩinĩ wa thigithigi na mbara ici ciothe iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan. Nĩkĩo Sudan yugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe gĩa bũrũri wa Kenya gĩgwĩtĩkĩrio gũkorwo gĩkĩingĩra kũu, na tayari arĩmi a macani gũkũ Kenya nĩ mambĩrĩirie kũgũthwo nĩ ndeto ĩno tondũ Sudan, ngathĩti ĩno rĩga nĩ thoko nene mũno ya
macani ma Kenya bũrũri wa America ũndũ ũmwe na rũhonge rwa UN na ikundi ta cia gĩthirikari cia thĩ yothe nĩ ũraiga matharaita maraingĩrio Sudan mahithanĩtio tarĩ ũteithio wa andũ arĩa mena mathĩna maingĩ bũrũri-inĩ wa Sudan no maya nĩ matharaita marĩa kũratuĩka marahũthĩka gũthĩnja andũ na gwĩka maũndũ mangĩ makoretwo magĩkwo me magigi na itoi ici cia RSF nĩ ikoretwo igĩkuruhanio na ikorotithanio na maũndũ maya mamwe itoi cia RSF nĩ cikuruhanĩtio na maũndũ ta marĩa metagwo ma genocide kana njũragano ya moito na kũratuĩka kũmwe itoi ici cia RSF nĩ maingĩrĩte na magathĩnja andũ icagi ng'ima igathira makaingĩra gĩcagi magathĩnja mũndũ wothe kanini na kanene magatigĩra gĩcagi kĩu nĩ gĩathira tayari bũrũri wa America newe kreire munene wa RSF witagwo Mohamed Hamdan Dagalo aka Hemedi Mekana na America eroiga ati hamwe na magi RSF ni makoretwo nginya na waganu wa kunyita atumia na makanyita ciana kia hinya Anthony Blinken wa kuria America ni erega kuga ati itoi ici maundu mareireka kuria Sudan ni waganu kana uragani uria witagwo wa mwito kana wa genocide ndege nyingĩ gĩkiuma bũrũri-inĩ wa Kenya gũthiĩ Sudan irathiĩ hithanĩtio mũno na ikero ati ikuĩte ũteithio wa o mũndũ no report ya intelligence ĩrĩa rutĩtwo nĩ rũhonge rwa UN ĩkoiga nĩ matharaita marakorwo makuĩtwo makahithanio tarĩ ũteithio wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mathĩna bũrũri-inĩ wa Sudan report ici nĩ iroiga atĩ kuma Julai 15 nginyagia September mwaka wa 2023 ndege 40 kana tuge thabarĩ 40 cia ndege nĩ ciathire kũrĩa Sudan ciumĩte bũrũri-inĩ wa Kenya ciumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gĩkĩ nĩkĩo kĩũru mũno kwĩ bũrũri woĩkaine ta kĩhumo gĩa thayũ tondũ nĩ kuga atĩ thakame yothe ĩrathiĩ na mbere gũitwo bũrũri-inĩ wa Sudan Kenya ĩna itemi rĩayo harĩ ũitangi wa thakame bũrũri ũcio wa Sudan ndeto ici nĩ iraihũrire thĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa Mei 3 hĩndĩ ĩrĩa drones cia gũthondekerwo kũrĩa Turkey gwatuĩka atĩ Turkey no makoretwo makĩoperate drone ici kana tuge drones cia gũthondekerwo Turkey iria irateithia jeshi cia Sudan cia tuthurire ndege ya Amerika kĩharo-inĩ gĩtagwo Nyara ĩno nĩ ndege yatuthurĩirwo kũrĩa South Darfur bũrũri-inĩ wa Sudan ndege ĩno yatwarithagio nĩ Mũkenya wĩtagwo George Nyamondi na nĩ kũratuĩka yaihũire matharaita marĩa gũtarĩirie ma kĩjeshi kuma kũrĩa UAE matharaita marĩa mathiaga kũhũthĩrwo nĩ itoi ici cia RSF kuma mweri-inĩ wa June ũthuthuria nĩ wonanĩtie mĩhang'o mĩingĩ ya ndege cia mĩrigo ici nĩ ndege ironeka ciumĩte Abu Dhabi International Airport igĩthiĩ handũ hetagwo Amra Jans Airport rĩrĩ nĩ ithathĩro rĩa bũrũri wa Chad ndege ici imwe ikoretwo igĩũka kũhũmũkĩra Kenya no ingĩ nĩ kũratuĩka nĩ ihũmũkagĩra bũrũri wa Uganda na ndege ĩno ndoiga yatuthurirwo yarĩ Boeing 727 na kũratuĩka ĩkoretwo ĩrĩ ũtungata-inĩ wa RSF tene ĩno nĩ ndege yandĩkithĩirio bũrũri-inĩ wa Kenya no ĩgĩcoka kweherio wandĩkithia wa Kenya gũgĩtuĩka atĩ rĩrĩa mũthia ndege ĩno yarĩ ũtungata-inĩ wa jeshi ya Sudan no mandĩkithia ma thĩinĩ maratwire monanĩtie atĩ ĩno nĩ ndege yandĩkithĩirio bũrũri-inĩ wa Kenya registration yandĩkithĩirio bũrũri-inĩ wa Kenya ũguo mandĩko manje kũratuĩka nomo macenjetio na mandĩko ma thĩinĩ gũkoneka monanagia ĩno nĩ ndege registration yayo atĩ nĩ ya bũrũri wa Kenya Deputy President wa Gatene Gachagua Gachagua he hĩndĩ ĩrĩa kuga atĩ President William Ruto thũgũrĩ ya thahabu na mũtongoria wa itoi ici cia RSF na Gachagua akiuga atĩ thahabu ya magendo kuma Sudan ĩkoretwo ĩkĩgererio bũrũri wa Kenya ĩthiĩte kũrĩa Dubai Gachagua oho hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ President William Ruto nĩ arekĩra bũrũri wothe wa Kenya ũgwati-inĩ na agekĩra bũrũri hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ make ma mwĩyendo na nĩ ũndũ wa maũndũ ma thũgũrĩ yake private rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ndeto cia aini akuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ngucanio iria ciũkĩte thutha wa aya amwe kuoneka nĩ mathiĩte mwena wa gĩthirikari ici nĩ ndeto irathiĩ na mbere na gũtogota aini anene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marathiĩte kũrĩa Karen kũrĩa maranyitĩtwo ũgeni nĩ Deputy President Kithure Kindiki ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na kũrehe ũrugarĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Deputy President wa Gatene Gachagua Gachagua na aingĩrĩire ndeto ĩno na akoiga atĩ aini aya nĩ mendetie rũrĩrĩ atĩ maheirwo o mũndũ ciringi 50,000 na akoiga marendia rũrĩrĩ kũrĩ President William Ruto ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩka maũndũ matagĩrĩire makuhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu Gachagua nĩ oigĩte atĩ aini othe arĩa maroneka nĩ endia rũrĩrĩ mamũkwo na nyĩmbo na ndaci ciao igomerwo nĩ andũ na akoiga atĩ mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩonania marakara nĩ ũndũ wa kwendio na njĩra ũratuĩka aini nĩmandetie atĩ mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩonania marakara na njĩra ya kwaga gũthiĩ irabu iria ireta aini taya arĩa aroiga nĩ endia rũrĩrĩ Gachagua aroiga agĩkorwo amenya kĩrabu nĩ gĩtĩte mũini ũrĩa ũroneka nĩ mwendia wa rũrĩrĩ ndũgathiĩ kĩrabu kĩu nĩgetha mũini ũyũ amenye we ndũkenete ho Gachagua nĩ oigĩte andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩherera aini aya nenda-inĩ na moime mĩtambo-inĩ yao ta mĩtambo ya YouTube na njĩra ya kũmeherera ĩretagwo kwa unsubscribe no ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũkĩte na ũgĩ atĩ Gachagua nĩ andũ arenda gũthinĩkĩrĩria nĩgetha andũ makorwo makĩmũrũmĩrĩra no na kũrĩ ũguo ona ũgĩ ũyũ ũkĩoneka karĩ ũgĩ wa Gachagua mũingĩ wa gĩcigo kĩa
kia Mount Kenya nironeka ni urakarite muno ni undu wa giko giki kia aini aya guthie mwena wa githirikari na andu kuratuika ni maitikite mitambo-ini na nenda-ini mena irumi kuri aini aya amwe ni mambiririe kuhaya muhera ta mwini tagwo Ruth wa Mam ni oigite ohero ati kiundu giki ni kiundu arona ki mahiti na gucokera ringi mundu ta Samido ngathiti no rega ni arekorete akiremwo ni kuina thutha wa kuma kuria gwa Kidiki ni undu wa muingi gukiria rwimbo rwake na uge wa one time ni kaundu karagwetwo muno gicione kia Mount Kenya na andu maragweta kaundu gaka makiuga ati President William Ruto ndagathurwo tamu-ini yake ni kiondu makoretwo mena karugweto gaka ka one time. Samido kwa yuha muno ni arugamirie rwimbo kuria na akiuria andu kana niguo maroiga kana ni maroiga one time na akirikia kuga ati ndegikorwo agikararia kirindi kana ndeguthie mugaru na wendi wa kirindi uhoro wa kugomerwo ni kiundu kiratwika gigwikorwo gigithie na mbere na kwariririo aini ya gutwika ni mekugomerwo no gathiti ruriga giki ti kiundu kieru ni kiundu kianekika hau kabere bũrũri-inĩ wa Kenya. Raila Odinga ne ararumiriria kimagomere makambuni maria mothe monekaga makinyita mbaru uhinyaniria wa githirikari. Hindi yo Raila ni erite arumiriria ake magomere kambuni ya utungata wa thimu ya Safaricom no igite andu ake magomere fegi ya KCB na no igite matikana thome gathiti ya The Star ni tondu hindi ira monekaga mahinyio ni thirikari icio honge cionekaga kairathi na mbe na kunyita thirikari mbaru. Ndetuono ya Gachagua kuga aini aya ni endia aruriri ati na magomero na mitambo ya hota ya YouTube yumo ni yukitio na njira nene gicione kia Mount Kenya no na kuri uguo Gachagua agokererwo kumwe na kerwo ati ni mundu wa kuhuthira githuri hindi ciothe no Gachagua we ni aroiga ati wewe muini ndũgĩthiĩ kũnyitirĩra thirikari ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria andũ arĩa ugaga nĩ ũrainĩra na andũ aya no makoragwo makĩgũra nyĩmbo ciaku ũguo no ũndũ ũmwe na we muini kuga ndũrĩ na bata na mũndũ ũrĩa winagĩra bata waku nĩ ũkorwo ũkĩona mbeca kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kurehe thigithigi na kurehe miario mihio. Eric wa Mwombi wa kure Mathira ni arokirira Gachagua na koiga Gachagua arenda andu othe mamuturirie maru na ati Gachagua areciria andu othe gicione kia Mount Kenya ni ciana ciake iria arikoragwo agikoma wa Mwombi ni arera aini meyumie na koiga aini maigire thirikari-ini na maikare thirikari-ini tondu riu amwe ni maroneka ni macokete mwena wa githirikari na koiga ona MPs ni mageragia kwenderio guoya ni Gachagua no gukirema no hinda-ini riu no tukwire ndeto iria ikoretwo igithie na mbere. Thirikari ya Kenya Kwanza gutire nganja ciho eno ni thirikari etete ngumo na njira nene muno gicione kia Mount Kenya na gutire undu thirikari etareka gucokia muingi wa kirima kuri mwena wa President William Ruto ni gukoretwo na micemanio itaraho gicione kia Mount Kenya no MPs akuma gicione kia Mount Kenya meno ritu munene muno tondu gutire mundu gicigo-ini giki kia Mount Kenya urenda kumaigua maundu ni makoretwo me maritu gukono aini ni mendetwo na aini ni mathikagiririo na nikio kuratwika aini ni metitwo report iroiga ati aini ni mereirwo mbeca nyingi muno nigetha moke gicione kia Mount Kenya na nimegokorwo magithiururuka kuiguithia andu nigetha macoke mwena-ini wa President William Ruto. Undu wa mbere aini marendwo meke nigokorwo magithiururuka gicione kia Mount Kenya kungathiriria project cia githirikari ta project imwe mambiriirie kungathiriria ta project ya maundu megie urigitani project ya SHA. Mbeca ici ni nyingi u nicio iratuma aini amwe na mamenyete aguria nyimbo ciao matire hamwe nao makaona mbeca ici ni nyingi makoiga kaba kuranwo na aria mathikagiriria nyimbo ciao mambe mathukume mbeca ici cia githirikari. Maundu macio ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Standard githi na mbere na ngathiti ino. Riu atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ndeto ya kũnyitwo mĩgwate kwa MP wa Juja George Koimbũri na makoiga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ateti a mũng'ethanĩro nĩ maroiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa ũhũthĩri wa ngũĩ na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ andũ arĩa othe maroneka matarĩ mwena wa gĩthirikari. Mũthenya wa ira Kalonzo Musyoka mena Martha Karua, Eugene Wamalwa, Mithika Linturi ũndũ ũmwe na Minister wa tene Justin Muturi othe nĩ maroigĩte maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũhotomia wa democracy na maũndũ ma kũrangĩrĩria ihoto ciao mũndũ thĩ na Kalonzo akoiga mĩario ĩrĩa ĩrario atĩ Koimbũri no ũrĩa anyitĩte mĩgwate aroiga macio nĩ matũhũ matheri. Borithi maroiga Koimbũri atĩ no ũrĩa anyitĩte mĩgwate na areka maũndũ maya nĩgetha ehithanie ndagakorwo akĩnyitwo nĩ ũndũ wa mahĩtia megiĩ ũici wa mĩgũnda na mahĩtia mangĩ. No ndeto nĩ oiga atĩ Koimbũri anyitirwo mĩgwate mũthenya wa Sunday oimĩte kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Juja na agĩcoka gũkorwo atĩtwo gĩthaka-inĩ gĩa kahũa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Mũng'ethanĩro ũroiga gũtharĩkĩrwo ta gũkũ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩbangwo nĩ thirikari nĩgetha makorwo magĩkirio na makorwo magĩkĩrwo guoya na makoiga thengia wa Koimbũri atĩ to Koimbũri ũkoretwo na maũndũ maya nĩ gũkoretwo na maũndũ maya kũrĩ atongoria angĩ aingĩ arĩa makoretwo makĩrorerio tharĩko. Mũng'ethanĩro no ugĩtie atĩ kwĩna kĩmako kĩgiĩ kũragwo gwa batha ĩrĩa kanitha wa Catholic he batha wĩtagwo Maina ũrĩa woragirwo thutha tu wa kũnyita Rigathĩ Gachagua ũgeni kanitha-inĩ na batha wĩtagwo Alois Cheruiyot ũrĩa nake ũrarathĩirwo kũrĩa Kerio Valley na ndeto igacoka ĩkoiga batha Cheruiyot arathirwo thutha
wa borithi kuoneka makimucerera mucie gwake mung'ethaniro no murekete kambuni imwe ya thimu gugituika ino niyo kambuni ikoretwo ikineana andu kuri andu aria maranyitana migwate ino kambuni ate kuratuika kana kambuni imwe kuratuika ni cirathigana andu na igacoka kuneana andu nigetha bacoke gutuika ni mekunyitwo migwate na matungi ururu ihinda-ini riu speaker wa bunge Moses Wetangula ni oigite ati kamiti ya bunge ino ni kamiti igi ugitiri ati ino niyo kamiti iria guthuthuria ndeto ino ya koiburi kunyitwo migwate na kamiti ino ni gucoka yandike riboti iria gucoka gutemanio kuria bunge munene wa borithi Inspector General Douglas Kanja aroiga ati ni marorithanetie video ndia koretwo igithiuruka nenda-ini na haria maroiga ati koiburi kuratuika na koretwo ati marora maundu maya na marorania na mbica ino ya video maroiga maundu maya matiratwarana oho kiateka wa mugunda uyu wa kahua kuria koiburi kuratuika ati ni akorirwo atetwo nake ni aroiga ati ndonire na ndaiguire undu oro nomwe na ndeto igacoka igathie na mbere koiga ati mugunda uyu koiburi atetwo ati ni mugunda wa muhuri wa biashara witagwo Jimmy Wanjigi ihinda-ini riu thinekererio ya kunyitwo gwa Gachagua ino ne thinekererio ironeka ni rathie na mbere MPs maroiga no nginya Gachagua anyitwo nondu wa kwaria mĩario ironeka ni mĩario ya ucogeri na makoiga ni megwita Inspector General Kanja nigetha mamurie gitumi kiria gitumite Gachagua atinginyagia muthenya wa muthi ndaranyitwo MPs ni maratigire maundu maria mangi mothe kuria bunge nigetha makorwo makiarĩrĩria Gachagua ni atuthurite ndereti hiyo ni kuga kamiti ya IEBC igigathoga ithurano cia mwaka wa 2027 ati maria mekikire mwaka wa 2007 magakorwo maringitha netio na party ya Christmas NCIC netete Gachagua nigetha korwa githathaura mĩario ino no Gachagua koiga ndeguthie mbere ya kamiti ino na nikio Junet Mohamed mena kibano icungwa marakinyire handu maroria kae Gachagua gwakinyire handu agituika iguru wa watho Gachagua we aroiga NCIC yambite aru na President William Ruto aria makoretwo magika maundu na kwaria mĩario ya ucogeri na koiga kamiti ino ya NCIC ireka maundu na thuranirio tondu aya aru na President ona mekite maundu maya gutiri oro nomwe wa norio kiuria MPs age nao ni marokirira Gachagua ni undu wa kugweta koiga ati President William Ruto ni athondekete gikundi gia borithi aria mareka maundu ma unyitani wa migwate na aria makoretwo magitabania maundu ma njuragano amwe ni maroigaga Gachagua afatie gukanagirio pio gukorwo akiingira wabici-ini ya muingi macio no mamwe maria megatheti-ini ya The Standard na gicoka turore maria megatheti-ini ya Daily Nation ndina ndagika igiri tu cia kumulika gatheti ino ya kana hii ndagika imwe makirima arwaru kure Marsabit Kakamega Odoma na Kiambu County gatheti ino rega ne matigitwo matari muroboya thutha wa ndagitari makiria magirie imwe kwambiriria mugomo kwina thina county cio ndagweta ni kuratwika ati atumia aritu maratigitwo meteithie mario ikina ciana ona iria cinari na mirimu kana irari hatika-ini ya ugwati ni iracokire kwaga urigiti Kakamega kuratwika arwaru mathinikite kahinda gatanyihire ciumia inya ni undu wa mugomo uyu koretwo githie na mbere muthenya wa Jumatatu ni rio ndagitari kwina kure mwana wa Marsabit na umacokire gutwika ni maiga mirothi na kuo Kiambu ni kuratwika ati ndagitari 328 aya nao ni mambiriirie mugomo ndagitari guothe maragoma magiukirira either gucirithirio kwa mishara kana hihi makirega transfer na agikuga ati ni mararutithio wira mathaa maingi ati ni mekwenda gukorwo makiruta wira mathaa manyinyanyi Dr James Maina Getheji ni chairman wa KMPDU Central Branch ni ariga ati Kiambu mishara ndagitari ni kuretwo gicererwo muhiano ati mushara wa mweri wa kana mararihirwo mweri-ini wa gatano mweri 12 mushara wa April ati marihirwo Mei 12 Dr Maina no aroiga matikwenda transfer makoretwo makihurwo na ndagitari amwe maraiga transfer ifati gukorwo ikirumirerwo ni mbeca tondu wagitwaro kundu kungi ni ukwenda maundu magita maundu megi nyumba na ati amwona matiracienda tondu mena families na mena ciana ikire thukuru gwiko mwe kuratwika na ku ndagitari mararuta wira na njira nene muno ati makaruta wira mathaa 40 kahinda-ini ga kiumia kimwe na makoiga uyu ni undu urathie na mbere kuonekana ni undu wa unyihu wa mandagitari ati na magakinya handu makaremwo riu nginya ni gwitiria ati na nikio ndagitari ingi makoretwo mena maundu ma depression na ngiona makeruta moyo oyo ni undu ratario ne gatheti ino ya Daily Nation riu wakiri umwe na thiite igoti-ini akienda ataria President William Ruto macokie mbeca iria ciothe matuire marihitwo ta mishara na mbeca iria ingi makorwo makirwo cia njoherera ani aria metagwo advisors na koiga aya ni kuroneka mamuritwo mugaru wa watho wakiri uyu etagwo Suyin Kalempani agwetete atari 18 President William Ruto hamwe na Moses Kuria David Ide Monica Juma Edward Kisiangani President William Ruto atari ingi muno na koiga wira uria mararuta ati uretwo ni wira wa mataro uyu ni wira ufati gukorwo kirutwo ni andu angi aria me thiini wa thirikari aria mandikitwo thiini wa utungata wa muingi President William Ruto ni abunjite rekodi ya kwamura atari ndeto ni iroiga ena atari matanyihiire 21 na hii no meguthie na mbere na kwamurwo na ndigwiciria mwene makoragwo na wabici no the ni marakia mukira mishara ya thirikari riu bunge
nä heanete ciringi bilioni 5.9 cia igeranio cia kĩbũrũri. Nĩ thutha wa mũingĩ gũteta mũno tondũ mũbango wa mbere nĩ ũreheretie mbeca ciothe cia igeranio hararĩ na ũgwati. Igeranio nĩ ingĩragire gũthiĩ na mbere kana ona andũ amwe magĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhio mbeca ici cia igeranio makorwo matingĩhota kũrĩha ciana ciao igeranio na koguo ciana ciage gwĩka kĩgeranio. Mbeca ici kũratuĩka iria irutĩtwo nĩ cia kũrũgamĩrĩra igeranio cia KPSEA hena kĩgĩo gĩkĩ kĩa junior gĩkĩtwo KJSEA o ũndũ ũmwe na KCSE ici cia KCSE nĩ igeranio ikambĩrĩria mweri-inĩ wa reke tũkinyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na mũthuri wa gũtĩka wĩtagwo Njũgũna wa Gĩceha na rĩbaro rĩtagwo Emmanuel nĩ ndoka ndĩ mbere yaku ndĩnyihĩtie ndagũthaitha ndũkareke nyume haha moko matheri ndoka na ihoya tafadhali ndahoya ũnjigue tu tondũ gũtirĩ mũndũ wanoka mbere yaku Ngai ũgacoka ũkamũingatithia ũcio nĩguo wega wa Ngai. Ndoigaga rĩu we nĩ ũramboa ndoigaga nĩ ũndindĩrĩire mũno ndathiaga kinya handũ akoiga we nĩkĩ ũhete nderaga araikaga kana kũrĩ atĩ ĩno subua ĩno ũyũ woimire naku tondũ nĩwe kũrĩa woimire nĩkĩo atoragio ũguo tondũ rĩu agĩkĩũria woimire na kũrĩ nĩ agĩkombire nĩoĩ kũrĩa woimire nĩkĩo atarĩ ũrio ũguo koguo gũtirĩ mũndũ wanarongoria Ngai gũtirĩ mũndũ wanathiĩ mbere yake agacoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ aconoka gũtirĩ mũndũ wetagĩrĩra Ngai watuĩka atĩ mũndũ ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ambire gũtwarana na Ngai athĩnire mũno mũndũ ũyũ kuma hĩndĩ amendanire na Ngai nĩ ahĩnjire hĩndĩ ndona Ngai amũrangaga kandi mendanire na Ngai agĩcong'iha andũ arĩa arathime no andũ ake twakinya kĩhunjio hau wĩ mwega mũthikĩrĩrio harĩa ũrĩ niĩ ngetwo Gatonya wa Mbũgua man na niĩ ngetwo Coconut Jamba Karauna ngere mwenjerere. Yes, coconut. Kwanyu kwerwo atia coconut. Witũ nĩ kwagĩrĩte? Nĩ nyendete mathaa maya ma rũcinĩ. Metoga mathaa ma kĩroko. Nĩ njiguaga andũ mokĩraga kũhoya. Nĩ njiguaga mahoya ma kũhoya thaa kenda. Nĩ mahoya makoragwo me very powerful. Nĩ makinyaga. Gũtirĩ ndĩ matakinyaga no by the way nĩ ndĩũria thaa kenda nĩkĩ gĩkoragwo ikirwo powerful todo Ngai no mwete mathaa mothe no thaa kenda ngaigua nĩ harĩ kaũndũ ndũĩ ngoma thia gũkoma kĩndũ 8 nĩkĩ ndakĩũrũra irabu agĩakome kĩndũ ĩni ako nĩ atinda akĩnĩkĩrĩria rĩu thaa kenda koragwo matawa koguo mahoya magathi direct gĩtwo nĩ akĩgeria kũhinga mahoya aigua ũrĩrĩ ũkĩũrũra gĩthaa kĩu na rĩngĩ hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ wa gũtinda agĩgĩthiĩ rĩngĩ na nĩ mũting'oe gũcuhia ũtindĩte rĩu no ũtinde ũcuhĩtie mũting'oe ũkĩigua haha mũting'oe ũnyitanire na mwĩrĩ ũkĩigua handũ nĩ hanogire mũno kũnoga wakaba ũguo mĩting'oe itũ yarengekire nĩ gũtuĩka nĩ na mĩting'oe nĩ waku ngĩcuhĩte hau ũkĩrĩa ũingĩra kwĩra wacha kũkanyaga wamboeka ũkambia kuoho ta tũriki akĩrĩ gĩthũri kĩa hangi kwenda ũkĩra wacha kũkanyaga ting'oe yangu na no ũngĩonaga mũndũ ũmwe na mũting'oe mũraihu ũkĩra ũrĩa ũngĩ to wayahia nyũrĩ okono ngena mũnene ona ũrĩa tũroraga njuĩrĩ rĩmwe ũkona njuĩrĩ yake nĩ nene ũkĩra ũyũ ũngĩ nĩ ũkĩigua andũ kana ũkaigua kwĩna macindano ma kũiyũria mĩting'oe atĩ wa makio Ngai nĩ ekire wega ĩkĩrengeka waku arekekeire magĩna akĩrĩ kuo kwanyu na mũndũ wake warekekeire kwao tũngĩo tũkamĩceria waku ũngĩceria na ũkorwo nĩ wabuthire ndũngĩkorwo na kana ũkĩnyuo thubu ndũngĩnyua thubu wa mũting'oe ndũĩ ngoma no akĩnyue ngoma no anyue aya ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ tũramũkĩra na nderwo kũgeithia nĩ mũthuri actually mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa etagwo Kahĩra mũndũ endagia mĩgũnda mĩgũnda akĩnjĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno arandirikania na agĩcokeria ngatho gũkĩra kwendia mĩgũnda rĩ na no ĩragũrwo rĩ ndũĩ no Ngai
we nä arä kä ndia no ndigå cia thaici nä ndaici å guo rä okay no ngä mwä ra nä å kågå nä kwenda kaba ime nyå mba må ndå wa mä gå nda kaba ime na pajama kuonia tingä kwä ra ndå kwendia ona kaba kwenderia tä ri ndo nä akwä re nyitage hau nä getha wä tä kie tacama må gå nda å yå no rä u makä re Ngai nä thengio tondå arä rä Gatonye andå arä a mathiä mbere rä korwo nä mendirie mä gå nda aya matingäakorire kä ndå tũkĩragwo ndĩthiraga nĩ ngoro ĩgĩaga rĩu ũkiuge atĩ Kaini endagia mĩgũnda nĩ angĩarengire yothe rĩu akinya makinya kenda mwena ũyũ na mwena ũyũ Afrika ĩkauma 40 by 80 to Kaini nĩ merĩ atuĩke nĩ Afrika rĩu thĩ yothe ĩkauma icia kenda tũtingĩrĩ gwa gũikara na rĩu menye ciana cia Kaini ciekire wega Mauco ona nĩ matũteithirie mũno nĩ kĩagĩire ciana Kaini nĩ kĩarĩ tiga imwe ciategagwo ona kĩingatwo mbere kerwo nĩ Ngai eherothio-inĩ wakwa gĩathire gĩkĩetha mũndũ na gĩkĩgĩa ciana kĩarutire kũ no rĩu kĩahĩngirwo Limuru gĩkĩgwa India kĩa mũhĩndĩ kĩa mũhĩndĩ okay rĩu kĩmũndũ gĩkĩ rĩ ciana igĩthaka ikĩrugania rĩ nĩ cianjire tũrima tũtatũ Naivasha Elementaita na Naikuru